nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgacokia nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka twĩ ta kambuni ya kwendia mĩgũnda, na tondũ Njeri nĩ mũndũ tũkĩrutĩte wĩra nake, nĩkĩo tugĩte ithuĩ twĩ ta kambuni tũgũka haha mũno mũno na tũkũmenyithia andũ kĩrĩa twĩkaga, ta gũkorwo twĩ part ya igongona rĩa Njeri, tondũ nake nĩ akoragwo part itũ kũrĩa wonjoria-inĩ witũ. Amarĩtwo Tito Patrick, nĩ director kũrĩa Apartments Properties, na tũkĩte haha twĩna timu nene, timu itũ ĩrĩa tũkĩmwendagĩria mĩgũnda nayo, na ndigũkĩenda gũkĩaria maũndũ maingĩ mũno ma mĩgũnda, tũtio the main topic, no ndĩreciria tũngĩrora mwena ũyũ kuona project iria citũ twĩnacio, na nĩ project cirakĩrũmbũiya mũndũ wothe, mũndũ ũrenda handũ ha gwaka mũciĩ, twĩna project cia Juja, mũndũ ũrenda kũ-invest, twĩna project cia Matu, twĩna project ingĩ Juja, Marindi na kũndũ gũtiganĩte. Ndikwenda kwaria mũno Njeri, no nĩ ngatho gũcokia nĩ ũndũ ũguo tũtwaranĩte wega, na ũrĩa ningĩenda kũmwĩra mũrĩ atumia mũmenye mũrĩ andũ a bata mũno. Tiga nĩ inyuĩ, ona athuri arĩa ũrona rĩngĩ tũthiĩte kũnene mũno, makari maya mothe muonaga magĩtwarwo barabara, makari manene, no nginya hakorwo hena mũtumia wĩrĩte mũthuri ũcio ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tiga na njĩra ĩno, gera njĩra ĩno. Nĩ mwanyita? Koguo mũmenye mũrĩ andũ a bata, na nĩ inyuĩ mũtũheaga direction ĩrĩa njega mũno. Koguo nĩ ndacokia ngatho mũno Anita nĩ ũndũ wa kamweke gaka, na ndĩreciria Anita ona angĩnjĩra nyume hanini thiĩ njikare harĩa nja, ndĩ very okay with that. Thenguo. Andũ ĩno ũkĩhutia ũigua gũtuongerera kĩndũ gĩa gũkĩrĩkĩrĩria bills. Thank you. Mũthuri hakuhĩ nĩ mwega tondũ ikaraga ũkaririkana he kĩndũ ũtauma ũgakĩhoya. Nĩ tũthiĩte oro wega, itaneta Njeri, nĩ ngwenda kũ-recognize content creators a Njeri ndĩrona me gũkũ. Mũtikũgeithania mkeni mwĩu, mũcoke mũthiĩ mwambie gũtwanĩka kũrĩa. Just wave. Nĩwona aya kaĩ mũrĩa mwena mũrĩa opposition tunawapenda sana. Tiga nĩ inyuĩ social media ndĩngĩkoragwo na mwago, korwo andũ aya matikoragwo kuo rĩ, ũngĩũkagĩra na ndũcirie nginya kũrora thimũ, no rĩu mũndũ nĩ okagĩra ũkauga reke ndore kwahota kwaga gũkorwo he handũ ndĩrahĩtanĩria maũndũ ngoro-inĩ trend ũĩ-inĩ trend rĩ ũtukũ hihi. Nĩ tũkenete mũno nĩ inyuĩ na nĩ njũĩ mũmwetereire wega mũno. DJ nĩ ndenda ũtwĩkĩre karwĩmbo kamwe ka mũgithi, tondũ githĩ tũtigĩthire gĩthomo kĩroko twĩgũkũ-inĩ tũtugire atumia ma stress gũtirĩ, nĩgetha njĩte Njeri oke amwarĩrie na o tũkĩinaga ũkĩrai mũririkane kũhingo mũgĩkaga atĩa mũkĩhingo kwanza rũgamĩte ũhingaga wega mũno ũkĩhingũraga na ũkaiga nginya tũmagũrũ ũhote kũhinga ũguo ũkahingũra nĩgetha kwagĩre. DJ
ngende mwire ndanaitana ndi mwire ndi ndiage mwira kanini nona mutumia uteka wega atidaye muraka nona kwa mwira ile mondo atidaye mwari na maguta we nini uri okamorora oka we nona we no imanire rosini Madam Jacinta oka uheana kishugo ndagika o imwe tu tondu ni ndero we na ihenya nigetha Madam Jerioka ndirenda rere ndimubange nigetha Madam Jerioka ri arikia ri tuingire session ya ciuria turiki hatari na speaker okay nditu wega aya Bwana asifiwe. Amen. Hamba nitwajeta kwa Jacinta Kiruma Process kana kabuni etako Kiruma Engineering System kana neta wa Process Technical System na demo hono kunenye da mwathani na ndimwendete atumia nikio titirwo irerirwo horoyo on Monday Jerry wangu igwiciria ndamuonera haha kumu-meet physically no ndike mukuetaga defo wake muno ithuĩ twĩtaga Kimuma Engineering System twendagia indo cia thitima na indo cia security rũgiri rwa thitima rũgiri rũrĩa rwĩkĩragwo muonaga rwĩna mwaki laser wires indo cia alarm CCTV camera indo ciothe cia thitima cia fire alarm indo icio ciothe rĩ wathi page-inĩ itũ ya Jacinta Kimuma Process nĩ ũgũkora maũndũ macio mothe thĩinĩ wa Facebook na TikTok twĩ taũni na twĩ haha Kasarani opposite Kasarani police station twĩ hau tũriganĩtie na family bank na on top ya gũkĩendia kana gũkorwo ndĩ mũbiacara kũrĩa CBD Nairobi ama counselor kana motivation speaker. Praise God. Nĩnyendete kwarĩria atumia mũno kana kwarĩria mĩciĩ nĩnjũĩ haha hena andũ mena thuri nĩndũgamĩrĩire mwena ũcio wa andũ acio mena thuri ngakwĩra mũikare gwaku ũnyite mũthuri ũcio wĩnake wega ndũkaume gwaku nĩ ũndũ wa maũndũ moritũ ta marĩa matũmire Bashiti aume kwaga kũinia mũthamaki no anangĩkorwo nĩ umĩte gwaku rĩ reke gũkorwo nĩ ũndũ mũritũ mũno nĩ woirwo kahiũ kana maũndũ ũraigua we ndũngĩmahota koguo mũthuri ũcio wĩ nake mũikare nake wega nĩ mwaigua ũhoro wa gathima nĩ kũrĩ ndawa cikoragwo thĩinĩ wa chemist kana mathibitarĩ cireheria nginya infection nĩ kũrĩ ndawa cieheragia nginya mũnungo ũcio mwaigua mũkĩrwo na andũ makeoga mũthenya maita merĩ ndĩratara andũ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ tondũ nĩ njũĩ haha hena andũ marĩ na thuri ao mũndũ akeogaga mũthenya kĩroko na hwaĩ-inĩ kana nginya waumĩra ti kũingĩraga ũrĩrĩ na kũnunga no icoka ũgakĩbanga korĩrĩ kau nĩ ndauma harĩ andũ acio rĩu ndoka harĩ singles nao kĩndũ kĩrĩa ndĩrĩo harĩ andũ arĩa mahikĩte rĩ tũtige gũikara comfort zone nĩwe ĩrahĩtĩria atumia mũno na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kwaga kwĩmenya tũroka gũthoma kwĩmenya wĩ gwaku mũciĩ tondũ nĩona mũthuri ena ngari ena V8 atĩ we wĩra waku no gĩcicio-inĩ na kwĩhaka nĩ ndakũgeithia mũno arahũka njĩraga atumia othe single women and the married women arahũka niĩ ndĩ Kimuma Engineering System twĩna nduka nyingĩ na maũndũ maingĩ gĩa kaburoti gaku mũtumia mbia icio ũratigĩrwo nĩ mũthuri ngiri 10 we ũtindaga gwaku no kwĩgemia ti kũũru na niĩ nĩmũrona nĩ ndĩgemetie but gĩa na kanyamũ gaku ciana nĩ ciaku gũtirĩ mũndũ wĩikagia application atigwo nĩ mũthuri nĩ twanyitana na gũtirĩ mũndũ wĩikagĩria Ngai application anjũragĩre mũthuri were maũndũ macio merĩ mangĩũka rĩ kana maũndũ marokire gĩkorona rĩ ũgatigwo ha ndũrĩ kanyamũ gaku ndũrĩ mbia bengi ndũrĩ akaunti nĩkĩ atumia arahũkai ndũrĩ akaunti nginya Equity ya gũikia 500 ndũrĩ nginya ngari citũraga ciurutanaga gwaku ndũĩ gũtwara ngari ĩkwamĩra bara ndũĩ nginya kuongerera maĩ ndũĩ gwĩkĩra magũrũ mĩrukĩ atumia nĩkĩ hakiri twaheirwo cihanaine na andũ aya nĩguo koguo wana wake tuamuke single women na andũ arĩa marĩ comfort zone kũrĩa no blue band tamu we nimekusalimia
nimekusalimia mwana hukena kaya muteithia atumia aria kuhikite tutiga gukomera matu ucio ti muru wanyu kwa kuhikirie ndaguthina kumwaya kuona gitaku kinene ayo ukiuma thutha nikuona kinya aria honoku koguo atumia tukire tuke hari single women andu aya nio maroka makonio wendo ukonio wendo hana uki mundu agoka tondu niarona wina gakari akona account yaku ni njioru niarona ATM yaku ni ki wewe ureciria tiriri arakuma thutha ni uria kwenda kuonia wendo muhiu kuria guothe wonanagirio kirori giaku gigathie afront gaku gagathie mugunda waku ugathie mundu ucio ri ori akimenyerete gucama no ngari o wiki anapita kwingi ugatigwo hau wina ciana ciake cigathoma cigathi secondary cigathi university ciaku cirio kuria kwanyu ki Murang'a twarahuke atumia na tume comfort zone atumia aria singles acio ni atumia aria Ngai ararathima muno no haroka wonekana ni waria twindo haroka mundu rakunyemerea niguo aiguonia wendo munene maita mugwanja moria wonetio ni muthuri waku we ugatururio tondu atumia we are weak vessel ri ugatururio ni wendo ucio witaye muthuri uria wakuhikitie ngiri ni tondu wa wendo motomo wendo mwakimwa na nikafroti gaku gakareka atia nikirori giaku kireka atia ni pick up yaku yakwereka atia irathie gerekereria ndabirie kimuma twendagia soda twendagia mae twendagia beef twekerea pancake koguo gutire handu mutumia atangiambia riu ni ithua cio haria Ngai atukinyitie ni hau arahuka. Mungu awabariki. Thank you sana Madam Jacinta Noera atumia ya maundu ma bata kwanza kuigaga kanyamu o karia kanini we nako ona ukigaga ciringi 10 o muthenya ri December ni cigakorwo ciringi 10 cigakorwo cie mbeca koguo o kahora na tondu atumia ni tuwe guciarithania ni tuwe kuiga gwika maundu uria wega Ngai atuteithie muno na gutira handu tangiambia ona hau hakuruga keki kana mandathi kana kawira kau kanini wena komeka gicua no ahonokia ono kono ciringi 10 o muthenya nditiguo Ngai amurathime muno Madam Jacinta njoi ngonete guku ndungiuka moko matheri no nginya ugitunyitirire ta cama wa muturire tuhote gukorwo twi kamera-ini maita maingi nditiguo mugumwira ati Ngai amurathime inde ageciria guthitura cama wa muturire tondu njoi hwaini mwega ni tukwegekwo ni Madam Jacinta mutumia toyo no abatareke kwire ndimwonaga ngakena ngona role model tondu aumite hanini akambata hari iguru biu na Ngai ni amwikite na mbere ya andu ona ndungiuga ndari kanyamu reke kwire mungiona macini iria yamurekia haria kwagwa koguo atumia Ngai araturathima tutwarare muoyo na twikare o tunyihite ugithii na bara urio mutumia habo mbere ya Ngai nigetha maundu mothe magaikara magereire nditiguo haya riu ni hindi ngumwitira njeri itanamwita tondu he kaundu atakumwira ri hindi ria mwihare andu magikana ri atumia ingi moragira riri kiu nikio niagira wira uyu tondu nduri na andu aingi ti andu aingi mahotaga kuharia hindi murekana ri reke twari na miheo hena gathina kama gacokete gukora atumia na nikana tuma self esteem ya atumia aingi icuke tondu niki ni mwathie ni hindi mundu oka kunywa tumai gathima-ini tutugira gutio gutekura gathima-ini ni na hai agioka kunywa tumai gathima-ini ri hindi yo handu ho concentrate no rio raigua ri atumia ingi ukora mundu wa concentrate atiriri mimi ni mtamu unasikia vizuri unasikia utamu mimi ni mtaiti no wendo igwe sama wehereire gititiguo ukikenda kwa indo iset no kenyo yoke mwirage atiriri I like it I'm really enjoying mind your own business ona takumya kana igwe ngo iketia wewe igwe wega ukamwiraga I like it I like that ni tamnas ya poa kai ona ukimwira ngone umuhega hinya koko muduri shwari karanga kamisi koko ngati maile ero shugo ilia era ko kwanza rore tumaga agetebio kwa lengi akiwa
ukoraga magithina kwa website aliaga ena orome walele unajua mimi usicheze na mimi I'm happy male ni mutumia kwa ndo muiwithagia kwa hivyo kaida tukareke rogo kambagia gukua ngoro no ndocio no rehire ndi mutumia kwa hivyo tutiga ngoro wa self esteem ito tano ngera mundu atirere hai mimi mtaita kwa hapana ukiigwa ate githĩ tikĩũria acoke kĩramuria na hĩndĩ ĩyo mwĩ harĩa ati kana mwĩre atĩrĩrĩ hai unasikia aje niko mtamu kwa hii hapana bali leo ũngĩigua atĩa koguo tigaga kũria mũndũ araigua atĩa mwĩraga we ũrĩa ũraigua no tũthiĩte wega haya karibu sana Madam Jerry DJ ekĩra rwĩmbo rwake